tavari no tutanacokereria ungenda kuteithiriria family no uguthi haria ha M-Pesa pay bill ukwandika 4089821 4089821 account wete ukwandika ritwa Pius kana namba ya thimo niyo 0729852183 0729852183 ritwa rikuma Eunice Njue nigetha tukorwo tukinyitira family no kuona Eunice ari na murigo muritu nigetha tukorwo tukimunyihanyihiria murigo ucio nigetha Pius akorwo akiamukira urigiti uria arabatarania oro na ihenya. Eunice tatwiri atiriri mwacemanirie atia wauma wira ri watwe no ukire wira ukiandikwo wira wa nyumba mwacemanirie atia na Pius? O hau nyandikitwo wira wa nyumba ni wakinyire muico ngiaga kuruta wira wa nyumba ringi ngiinuka gicagi ngicoka Nairobi ringi ngiturwo wira wa nduka niguo ndarutaga. Hau niho tuonaniire na Pius akinyenderia iria na ti hau o tuthiangite na Pius niguo twageire ndugu mwaka-ini wa 2003 tukigia na ndugu na Pius tugikorwo ndugu-ini mwaka umwe tugicoka tukiona ni wega tuikaranie o mwaka ucio wa 2003 na mwaka-ini ucio wa 2003 ni ndakorire Pius akiendagia iria twahikania ni twageire mwana wa mbere mwaka wa 2004 o tugithio uguo mawira-ini maitu hau niho ndamenyire thie ndirutithie kothi ngiingira kwirutithia kothi ya saruni o thiangite na mbere uguo na kothi ya saruni ngiambia kuruta wira nake Pius ario wira-ini wa iria na tugiikara miaka ingi 8 o turi kihiko-ini na tugicoka tugikinya kugia mwana witu wa keri mwaka-ini wa 2010. Pius hau niho ambiriirie kurutira wira wa nduthi akiingira nduthi-ini tugithie uguo tuthiete uguo na Pius turi o kihiko-ini na muturire witu na tugicoka Pius mwaka-ini wa 2010 niho agereire mutino ungi akiguthwo ni ngari akigia mutino wa akitinangia mutwe ni akora uguo riu ningi Pius agiikara thibitari ihinda ria mweri umwe agicoka akihona Pius na agiuka wega muturire witu ugicokerera ringi o tuthiete oro uguo o kahora na Pius ni tukoretwo tuikarite wega o uria ihiko ingi ikoragwo uguo apa na pale o uguo tuthiete na tugiuka gukinya mwaka na murereri wa Kameme TV ino ni tavarira ya nyihia hwae na ni tavarira ikoragwo ihuirwo ni ruo runene kona riria warora mwena na mwena wehogora ukona gutire handu ungikorwo ukiendia kinyita kindu wendie nigetha ukorwo ukirigita murwaru uria uri nake ni undu ukoragwo wi waruo muno makiria na nikio tukoragwo tukirehe tavarira no nigetha tugakorwo tukinyitanirira tugakorwo tugiteithiriria family iria citari no hoti na muno makiria aria matindikitwo ni ndwari no ngenda kunyitira family no ya Eunice kana ya Pius uthi haria ha M-Pesa pay bill ukwandika 4089821 4089821 account rito wetio ukwandika ritwa Pius kana namba ya thimo niyo ya Eunice ukwandika 0729852183 0729852183 ritwa rikuma Eunice niga tukorwo tukimunyitirira kuona ndwari ya muthuri wake nikoretwo imutindikite na njira nene muno makiria hakinyite handu akauga aya twa kumuteithiriria ni akoretwo athinikite muno kana gathinika muno makiria ni ndwari ya muthuri wake kuona uhoro wa ma ari na ciana iria thukuru ni woriyo dawa ni irabatarania no ndari no hoti tumuteithiriria nigetha akorwo kia muthuri wake akorwo kiamukira urigiti nigetha ahote kwirugamia ringi tondu ungirira muthuri wake tha ici hatiri ndu angihota kuikira no arutirwo gitanda arehwo acokio wira ucio ni Eunice otigeirwo wira ucio. Eunice tatwiri atiriri hindiria mutino muthuri waku anyitirwo mutino uhoro ucio wa kunyitire tatutariria kwahanikirie ate na kwariri kwari mwaka ucio wa 2020 na ndakoretwo ndi muciiri tondu ndari na mwana wina mieri 2
ambia koretwo nyumite nyumba aria mahuragira thimu matianyitire na thimu no ni mundu watumirwo agioka akinjira Pius ni aguthwo ni ngari no Neema hospital. Hau niho ndaumire nyumba ndigitwo ngutiga mwana kana ni ndimwikire mugongo na ario kana kanini. Ndathie Neema ni ndakorire Pius aguthitwo mutwe aibite no na ni anjariirie na akinjira ni aguthwo ni ngari na kuma Neema niguo nderirwo no atwarirwo Kenyatta tukioya agikirwo ambulance-ini tugithie nginya thibitari itagwo German Hospital kuno kwa thire agikwo CT scan ya mbere CT scan na tukiingira ningi ambulance niguo tuthie Kenyatta no ndagitari iria cia Neema ciari ambulance-ini mathire makinjiraga uria Pius aguthitwo igutha riria aguthitwo ndangihona no ni ngoro-ini yakwa ndageire na hinya na ngoro-ini yakwa yanjiraga ati gaka no kaundu kanini. Na hindi yo mutino ucio ukihanika wari na mwana wa mieri igana? Ndari na mwana wa mieri 2. Na tutarigia atiriri atwarwo thibitari gwathiria atia ikinya gwa ikinya gwathiria atia? Atwarwo thibitari kwari rucini rwa thaa 4 na nitwaikarire thibitari muno Kenyatta agikoyo tondu acokire kuoyo kindu thaa 2 cia utuku na ni ari na ruo ruingi muno na hau niho atereire speech tondu tukiuma Neema ni aragia kuria Kenyatta niguo ambiriirie kwaria na ciiko agituragia niki tondu ni ari na ruo ruingi tuingira kuri ndagitari makauga ni emergency na ruo ruingi muno no acokire kuoyo thutha-ini kindu thaa 2 cia utuku aingira thibitari akiadmitwo na agitwarwo wodi. Na murereri wa Kameme TV niguo kunyitira family no uguthie haria ha M-Pesa paybill uikire 4089821 4089821 account ritwa ukwandika Pius kana namba ya thimu ya Eunice niyo 0729852183 0729852183 ritwa ri kumira Eunice njue nigetha tukorwo tukimuteithiriria kuona Pius ni arabatara uteithio wa naihenya kuona uria matuko marathie noguo ndwari ya Pius irathi na mbere ikihagirira no ni tugukorwo tugithi na mbere na kumunyitira ndina mwihoko kugira tabarira ino ni tugukorwo tukirehe ngurani kuri family no ya Pius na ndiramia muturire wao ni gukorwo ukiagirira ona makiria kuona ino tabarira ya kuiguanira tha na ndina mwihoko ati ni tugukorwo tukimateithiriria na njira imwe kana iria ingi. Mamwe maria tukuharirie ishera ria president gitaru-ini kia Nyanza kuingira thiku ya keri akionekana kuhatongoria agicigo giki na kuruguria tabarira itiganite. Don't want to go to any other election divided the way we were in 2022. Munini wa mutongoria wa bururi kwihita kunyitithania atongoria othe a Mount Kenya akiuga urumwe wao niguo thibo yao. Thika marima maya no tiga gutuitira ndoro tondu ni uhetwo mbeca ni muhecimiwa. Aikaria gitabu shikefeferi utetani gutiganirio kwa barabara na wagi wa thitima wa dini ya Geta. Arimi kahua kaunti-ini ya Kirinyaga gutete makiuga riendekithia ria kwendia kahua kuhitukira munara niguo kuheturia nime mweke wa gwita arimi kimuhuko.
Uwezoland Limited marakurehera tulivu Garden Sagana kilomita idatu kuma farafara nene ya Keno Marwa Dual Carriageway Buroti neshia 50 by 100 marakwederia 550,000 ukireha cash na 600,000 ukireha na miyeri tadatu marehimaya hamwe na title deed Buroti ishi iriganeti na dispensary ya ngothi hamwe na thukuru wa primary na secondary wa ngothi kodo kwega ogia na teride mwega wa korima tuhore thimo namba 0792-444-222 kana 0711-082-081 Uwezoland Limited taking you home. Kameme kayo kamuige na Kameme TV tujitanire na Samido turakurehera Samido Big Voices Season 3 The Concert Nekoria SNL Lounge and Gardens Githurai 44 Eka Rumorowane Samido Jose Gatutura Waithakawa J Joyce Mama Korwa Jiko Zima Mzima Salim Young Joy Wabasharia Garuya Junior Ribororo ni taifuku Iranyu agajoy Tokenwa Maisha na maya Samido Big Voices Season 3 Erogabere Kunane Comfort Home Fisco Africa Farm Place Kenya Ace Prestige Zeneti Huge Share Concrete Limited West Hill Shelters Wheat Concepts Limited Koigera No Matano Majomo Nayo VIP Ne 1,000 Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Fisco Africa Tonyitanire na National Bank Leo tukureheire Thika Grove Chania Phase 2 Gokone Gated Community Farade Jaga Maina Thitima Shiekuo Nerioriera Kuagera 8th acre ni 2.95 million Quarter acre ni 5.8 million Half an acre ni 10.2 million Thogoroyo Ore Geiruo Hua Ogeri Githania na thogora uria urendio guku umete Blue Post Faraya Gataga ndagika igiri we mukinyu thimone 0711082307 Thika Grove Chania where serenity meets luxury. Thengio muno makiria mwiroreri wa Kameme TV ni guthi na mbere na gwikara mutambo-ini wa kana session ya Kameme TV na muno makiria guthi na mbere na kwirora tabarira ya Kiengei live kana nyihia hwae ira tukorwo tukinyihia hwae turi hamwe nigetha tugakorwo tugithikiriria rugano rwa muthenya wa umuthi rutari atia ni ata tungiteithiriria family nigetha tuhote kumateithiriria makorwo magikinyukia ikinya riu ringi na ni tabarira kana ni rugano umuthi turarongoria rugano rwa Pius uria koretwo onire mutino mwaka wa 2020 na ndwari ino ikoretwo imutindikite ate mutumia wake no koretwo arugamireire ithenya riake kuna ni koretwo akimurora maundu mothe ndari na mundu ungi angikaira akorwo akimuigwa no kugera tabarira ino ni ndiramenya we mwiroreri wa Kameme TV ni ukorwo gitema itemi riaku gutigira ati ni wamuteithiriria na njira imwe kana iria ingi iri ukorwo ukihotithio reka tukorwo tugicokereria kana tutaingirite nguririkani ungienda guteithiriria family no uguthi hari ha M-Pesa lipa na M-Pesa ni pay bill kana pay bill ni 4089821 4089821 account name wetio ukwandika ritwa Pius kana namba ya Eunice ni 0729852183 0729852183 ritwa rikuma Eunice njue Eunice ni mwathi Kenyatta mwathi Kenyatta gwathiria ta tutaririe kuma hau ri thabari koretwo ehana atia twathi Kenyatta Pius ya admitwa kwari Friday koguo Saturday muthenya uyu ngine ndarokire thibitari
na tondu ni nderirwo tuko Pius ni agutwarwo theater tondu onanirie ena crot ndero ni agutwarwo theater Saturday rucini ndaroka niguo ndakorire haria ndamutigire ward ndariho ngirwo ICU Pius ndamukorire ICU atekwaria Pius akomete hau na ndagitari makinjira eko operation ni arari muibu brain koguo ihinde riake rimwe ria mwena uyu ritiahotire gucokio koguo ndakorire ekiritwo ribu irauga no bone ICU na mathina ni mari maingi muno hindi iyo tondu ndatigaga mwana wa mieri iri nyumba ndamutigaga na mwanake wakwa ni ndagereire moritu maingi muno ma guthie thibitari na hindi iyo ni hindi ya corona gutiri mundu ngia kuingiririe gutiri mundu ngia gutwarire koguo ndarokaga guthie ndi wika Pius haria ICU nderago ndacoka mucii njeterere kuhurirwo thimu niguo njitwo riria ndirabatarikania no ndiahotaga guikara no ndarokaga Kenyatta ngathie ngagiana na ndagitari na ngakora ni ndaingira Kenyatta ICU ni karire ICU mweri mugima Pius atari okira na ani na mweri mugima Pius nderirwo ihindi riake ni riige wega ani na mweri niguo aumire ICU agitwarwo ward na kuma auma ward-ri ni mwena uyu uhana ucorereirwo niho ihindi riaumire haha mwena uyu wothe uguo niho hatari na ihindi haha niho arutirwo ihindi riake rimwe kuigirwo wega ni kurutwo ria rutirwo tondu maugire ritingicokeka hindi iyo eko operation tondu ni ari muibu hakiri thiini koguo ritingiacokirio hindi iyo koguo ikarire uguo na ni riacokirio thutha-ini ucio ihindi riake twacoka twambiriria thabari yake ward aikarire ward mieri 3 na no ndathiaga haria ward kumuona obiru ikihaicaga o kumuona akinina ward mieri 3 aheo rutha tukiambiriria guthie kiriniki na twainuka mucii aheo rutha niguo macokire kunjira ihindi riake ni riathuka gutire ihindi no ikirirwo plastic plate na miroreri wa Kameme TV niguo guteithiriria family no ya Pius na Eunice uguthi hari ha M-Pesa ukorwo kimateithiriria na kinini kiria uri nakio kuona mundu tari giake gukiragwo ndari ngoro koguo itemiriria ugukorwo gitema ni rigukorwo riri itemi nene kana ukorwo uri teithio munene muno makiria kuri family no ndukone kiri kinini ni amu Eunice arafatara uteithio uria uri naguo atekwenda kumenya ni munini utari atia na uguthi hari ha M-Pesa pay bill ni 4089821 4089821 account ni Pius kana namba ya Eunice niyo 0729852183 0729852183 ritore kuma Eunice njue tatwira tire Eunice dafari koretwe tariatia kuma au Kenyatta kuma au ward muria ward mieri 3 kuma hau dafari koretwe tariatia dafari dekoretwo ihuthu gukora na Pius nyumba tondu Pius ni nderirwo ni aparalyze mwena uyu umwe aparalyze tondu manjirire uguo umia brain mwena wake wa left aparalyze mwena wake wa right mwena wothe koguo uguo anyitirire guoko guku gutihutikaga tondu ni gukoragwo na ruo haria elbow-ini mwena uyu ungi wake kuguru guku gutiri undu kungika guikaraga uguo kugonyokete na uguo arakafuria magego kuma ko operation niguo ambiririe gukafuria magego macio Pius haha ndaragia ndari ajariria kuma 2020 na rugendo rutikoretwo rwi ruhuthu ni hakoretwo he haritu muno manjirire agia na brain injury na clot igisababisha mwena uria wothe aumiite wari mwena wa speech na niguo watumire paralyze mwena umwe
gutiri undu angikira ndorete ndimukuite ndimuhaga pampers ndimuheaga irio uguo ta mwana gutiri kuma hindi yo 2020 koguo rugendo rutikoretwo rwiri huthu na tatuire atiriri guoko guku ndrona akunjite ndangikunjura gutingikunjuka guoko guku gutingikunjuka na nigetha guteithiriria family no kumenyitira na njira iria ukuhota gukorwo ugiteithiririo kana iria uri nayo uguthi haria ha M-Pesa pay bill niyo 4089821 4089821 account ni ritwa Pius kana namba ya thimu ya Eunice ndio 0729852183 0729852183 ritwa rikuma Eunice Njue na kumania na hau ndwari ukoretwo ni uhotete gukorwo kimutwara thibitari hindiria kana we ukorwo wira waku ni ukuhotithagia gukorwo ukihota kumutwara kliniki iria fataranagia kumugurira diaper mundu ta macio ngoretwo ndina ngurubu kuma hindi iyo ni gwathondekirwo ngurubu ni aria marutaga wira nake na ngurubu ni kuo maingi ngoragwo ngiruta pampers no ni rimwe kwa rimwe pampers hari rimwe njagaga pampers ona ku ngurubu-ini cikaga kuri andu aria njetereire mandeithie cikaga ni ndimuhaga bed sheet rimwe itari na pampers na muturire ndukoretwo wi muhuthu kuma hindi na niguo kunyitirira family ya Pius uguthi haria ha M-Pesa pay bill niyo 4089821 4089821 account name ni Pius kana namba ya thimo niyo 0729852183 0729852183 ritori gukorwo rikiumira Eunice na nigetha tukorwo tukimunyitirira aikorwo ri hau uri na pampers ungi cia andu ingihota guteithiriria Eunice ni gukorwo ire uteithio makiria uri no hoti wa kugurira family no irio cia muthenya ukorwo ri uteithio muno makiria uri no hoti wa gukorwo kimanyitirira na njira iria makwota kugura ndawa guthii thibitari ukorwo ri uteithio muno makiria ni mukombori na nyumba ino ni rafatara kurihwo nyumba ino ni rafatara kuriyo na ni rafatara guthii thibitari maundu mau mothe ni Eunice uroretwo iguru na ndari na kindu angenyita athi akendie na nikio turakuhoya witikire gukorwo kinyitira Eunice na njira Eunice mari na Pius na njira irio othe ukuhota uguteithiririo nigetha akorwo akiamukira urigiti muno makiria akorwo akihota guthii thibitari nigetha akorwo akiona kana kugurwa ake ni gukwagira guoko gwake kana ni gukwagira nigetha Eunice murigo uyu ukorwo ukimunyihanyihira ni ngatho ni undu wa guthii na mbere na kwirorera tabarira ya Kiengei live ya nyia hwai ni mwihoko wakwa ati no tuthiete na mbere oro wega haria hothi uragitwamukira na ni mwihoko wakwa ati ni tuko tugicenje muturire wa Eunice na Pius kuona Pius akoretwo ahatakitwo muno na ndwari na Eunice no akoretwo akioya murigo cio wa gukorwo arugamite ithenya-ini ria gukorwo ari muthuri na mutumia nyumba ino no twina mwihoko ati kugera tabarira ino ni gukorwo ikimateithiriria na njira imwe kana iria ngi ni amurucio ni makorwo makinyukitie ikinya ringi ni amu hane otuga ni kiande giatha haria tukorwo tukimanyitirira na njira iria we ungiona yagirire na tugicokereria Eunice twire atiriri no koretwo giguteithiriria arataku mariho family ni koretwo igitemaite ni guteithiriria na ndwari ya muthuri waku ni ngoretwo ngiteithiririo ni arata na riu arata aria mari ngurubu-ini no rio gukinyirwo ni undu wakwa aringwo ni tha agaturehera uteithio hari family matikoretwo makinyitirira ngoretwo ndi wika rugendo-ini ruru ruothe ngoretwo ndi wika maundu-ini maya mothe gutwara Pius thibitari ona ta hindi iyo ekirwo plate kuria ekirirwo plate thibitari gutiri mundu wao ndonire ndari o wika na arata na gitumi hihi ni kiriko ringi no wanageria ringi kwenjera gitumi gia gukorwo urekereirio ni family ya Pius gukorwo ati we ni urate maite miliothe gutiri mundu ngikaira na kuigue ndanageria kuririria ona kwenjera ona no thiete ona mucii na tugaikara thi no gutiri gitumi maheanire kiiganu kiao gutukirira uguo
na rĩngĩ hihi mũndũ ahota kwĩyũria atĩrĩrĩ hihi we mwĩna pios rĩngĩ mwana korwo mũkuruhanĩte nĩgetha makorwo magĩkweherera kana gũtirĩ handũ tũrĩ twakuruhana na aciari gũtirĩ handũ tũrĩ twakuruhana na andũ a mũciĩ tukoretwo hau twĩ hamwe tukoretwo tũkĩnyitanĩrĩra hĩndĩ ĩyo pios yarĩ mũgima onake akoretwo akĩmanyitirĩra no hĩndĩ ĩrĩa agĩire na mũtino gũtirĩ mũndũ wao ndonire mokire rĩrĩa manoka nĩ rita rĩmwe harĩ mwaka mũndũ agoka rita rĩmwe akanina mwaka ũngĩ mũgima gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka hĩndĩ ĩngĩ ngoretwo ndĩ wika ngoretwo ngĩteithĩrĩrio nĩ arata kuma hĩndĩ ĩyo na hihi rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ kaingĩ nĩ tuonaga hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ wakĩgĩa ndwari kana wakĩgĩa na thĩna rĩngĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ ũcemanagia namo magagũtura nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ hihi wanacemania na ũndũ ũgatuĩka mũndũ anakwĩra ũru ũgatuĩka ũndũ ũcio ũrĩ kĩronda kĩnene mũno makĩria ũtoĩ akwĩra ũguo nĩkĩ reke njuge harĩ niĩ nĩ ndũnganĩte na maũndũ maingĩ mũno harĩ niĩ ona kũrĩ o arata rĩngĩ mũndũ nĩ egũka agakũria kaĩ we wĩna hinya wĩigana atĩa kaĩ tangĩtwara pios mũciĩ no ndiĩ nĩ hoyaga Ngai mũno ndakanareke ngoro yakwa iname maũndũ-inĩ mothe na nĩkĩo njikarĩte ũguo ngĩhota kũmũrora na ciana ciakwa tukoretwo ũguo na hihi hĩndĩ ĩrĩa ndwari kana hĩndĩ ĩrĩa pios onire mũtino ũcio we wĩta mũndũ kĩũmbe thabarĩ yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa ũkoretwo ũkĩruta wĩra ũrĩkũ makĩria ciana ikoretwo igĩthoma atĩa mũkoretwo mũkĩrĩa atĩa ndawa pios akoretwo akĩona atĩa na hĩndĩ ĩrĩa cia pampa cikoretwo cikĩaga mũkoretwo gĩka atĩa niĩ ndikoretwo ngĩruta wĩra ona ndi ndaruta wĩra ona ũrĩkũ ngoretwo ngĩteithĩrĩrio nĩ arata kũrĩa tũrĩaga through arata na mũndũ wa wendi mwega ũrĩa ũkũingĩra nyũmba ĩno na kĩndũ ona ta ciana ciakwa ũrĩa ithomaga no through arata harĩ nyũmba ĩno njikarĩte thambagia gũkũ plot nĩkĩo gĩtũmĩte ngoro ndĩ haha nyũmba-inĩ ĩno ndaheirwo wĩra wa gũthambagia na gũtheragia gũkũ nĩguo ona nĩkĩo hotete kũmũrora ũguo arĩ koguo rũgendo rũtikoretwo rũrĩ hũthũ nĩ hĩtũkĩire maingĩ mũno na ũhoro wa gũthiĩ kiriniki mbeca cia gũthiĩ kiriniki ciumaga o ngurubu-inĩ ĩyo kũu nĩkuo ngurubu-inĩ nĩho njokaga ngamakaĩra rĩrĩa itarĩ na gĩa kũrĩa na nĩo maheage gĩa kũrĩa na andũ angĩ gũkũ nja hĩndĩ ĩrĩa gwatura kwaga ũndũ atĩa kana atĩa reke njuge Ngai akoretwo e mwĩhokeku tondũ ona rĩrĩa kwanatura Ngai no andũmagĩra mũndũ gũtirĩ gwatũka tũtonete gĩa kũrĩa na hihi ihoya rĩaku kũrĩ mwĩroreri wa Kameme TV kuona aya nĩ andũ marĩ tha na nĩ maiguanagĩra tha nĩ maheaga mũndũ kĩande gĩa kũrĩrĩra na makaiguanĩra tha ũngĩenda atĩa kũmera ũngĩenda ihoya rĩaku nĩ rĩrĩkũ kũrĩ o ndĩrahoya ũteithio nĩguo pios ahote gũthondekwo harĩa atigĩtie tondũ nĩ atigĩtie kũnyua ndawa cia nerves nĩguo ahote gũkĩria nerves ciake cihote gũkĩra nĩguo ahote ona rĩ kwĩkĩra kaũndũ na angĩteithĩka nĩ njũĩ nĩ arĩhota ona gũkinyũkia ona etware kĩoro mangĩnyitĩrĩrai na nĩguo pios ahote gũkĩra hau arĩ tondũ pios nĩ arabatara therapy na tondũ noyo agĩte mahinda-inĩ maya nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca na ndawa cia nerves nĩguo pios ahote gũkĩra hau arĩ ona cia pampers nĩguo pios ahote ona harĩ kwĩyũkĩria hau arĩ no ngene mũno ingĩona ũteithio na tatwĩre o mũthenya ũkoragwo nĩ ndawa cia nerves cigũragwo mbia cigana ikoragwo irĩ irĩkũ na hĩndĩ ĩrĩa arabatara gũthiĩ therapy ibataranagia mbia cigana na kwa ihinda rĩigana atĩa
ndawa cia nerves harĩ mweri ũmwe nderirwo no anyuire ndawa cia ngiri 60 harĩ therapy yake nĩ ya ngiri 2,500 o ithaa rĩmwe, na POC erirwo nĩ arabatara therapy ya naihenya na hĩndĩ maita maingĩ tondũ hau arĩ ona nĩ ambĩtie kũnyitana mahĩndĩ na nĩkĩo ena ruo rũu rũingĩ ũguo akirĩte hau. Nĩ arabatarĩkania macio mothe, nĩkĩo ndĩrahoya ũteithio wanyu na nĩgetha mũthenya ũmwe tu agoka gũkĩra etware na magũrũ make. Na hihi we nĩ ũrona ũrĩ na ũhoti wa gũkorwo ũgĩtema itemi o rĩothe? Niĩ ndirĩ na ũhoti na nĩkĩo ndĩrahoya ũteithio mũndeithĩrĩrie nĩgetha POC okĩre rĩngĩ. Na mwiroreri wa Kameme TV niguo guteithĩrĩria family no ũgũthi harĩa ha M-Pesa, pay bill ni 4089 821 4089821, account name ni ritwa POS, kana namba ya thimũ ni 0729 852183 0729 852183. ritwa rĩkuma Eunice Njue. Na tũkĩrĩkĩrĩria, hihi ndagĩtarĩ kiugo kĩa mũico akwĩrire atĩa ũhoro wĩgiĩ POS? Manjĩrire POC arabatarĩkania therapy, o therapy tu, physiotherapy na speech therapy. Tarĩu speech therapy yake nĩ ya ngiri 2,000 kũingĩra ũguo na nĩ ithaa rĩmwe, onayo no abatarĩkanagia, na therapy mũno mũno manjĩrire no therapy hau POC arĩ thaa ici no therapy atigĩtie na rĩu kũnyua ndawa icio cia nerves. Koguo maũndũ mau mothe mangĩhotekeka, tiga nĩ wagi wa mbeca, maũndũ mau mothe nĩ mangĩrĩkĩte. Nĩguo. Na hihi tatwĩre atĩrĩrĩ, rĩngĩ akwĩrĩte nĩ ta mũigana wa mbia cigana iria abatarania nĩgetha POC akorwo akĩhota gũcokereria mũtũrĩre wake na ningĩ ahote gũkorwo agĩthiĩ wega akĩaria? POC hau arĩ nĩ arabatarĩkania, arabatara therapy ĩyo na ndawa cia nerves na diet yake, tondũ akĩnyua ndawa cia nerves na agĩkwo therapy nĩ abatie kũrorerwo diet yake, na twerĩtwo no 300,000 hau nĩho twerĩtwo na nĩ thutha wa mĩeri 3 tu. Na mwiroreri wa Kameme TV, ruma rugano rwa POC kuma mwena wa Marũrũi, na niguo ngwĩhoka nĩ watwarana na ithuĩ na wona thabarĩ ĩrĩa Eunice akoretwo agereire kũgerera mũthuri wake kuma rĩrĩa acemania na mũtino mwaka-inĩ wa 2020. Nĩ thabarĩ ĩtakoretwo ĩrĩ hũthũ, kuona POC hatirĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra, ndangĩhota kwaria, no ainirie mũtwe hĩndĩ ĩrĩa ararĩrio, na nĩ thabarĩ ĩkoretwo ĩ ya ruo, kuona Eunice ndarĩ kĩndũ angĩnyita endie nĩgetha mũthuri wake akorwo akĩamũkĩra ũrigiti. Na kũgera tabarĩra ĩno yanyihia hwaĩ, nĩ ndĩramenya tũgũkorwo tũgĩtema itemi inene, tondũ nĩ ndĩramenya we wĩ mũiguanĩri tha, na nĩ ndĩramenya nĩ ũgũkorwo ũgĩtema itemi kũnyitĩra family ĩno, na ũgũthiĩ harĩa ha M-Pesa, pay bill nĩyo 4089 21 4089 821 4089 821, account ni POS, kana namba ya Eunice nĩyo 0729 8521 83 0729 8521 83. ritwa rĩkuma Eunice Njue, nĩgetha tũkorwo tũkĩmũnyitĩrĩra na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũnyihanyihĩria mũrigo ũrĩa arĩ naguo mahinda-inĩ maya. Na kumania na hau nĩho tũgũkorwo tũkĩhingĩra tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ yanyihia hwaĩ. Ngaigua ndĩkĩte mũno makĩria nĩwe gũthiĩ na mbere na gũikara mũtambo-inĩ, na mũno makĩria kwĩrorera tabarĩra ĩno. Nĩ ndagũkorwo ngĩgũtereva, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Waicũgũ, ngorwo ngĩkwendithĩria ũtukũ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Plus Learning Management System
an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources,